Icera-inĩ rĩake itũũra-inĩ rĩa Ndau gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa iria rĩa Uhĩndĩ kaunti-inĩ ya Lamu, President William Ruto onekete kũrakario nĩ ateti a mũng'ethanĩro arĩa mathiĩte na mbere na kũnyitana na kũmba mũng'ethanĩro mũrũmu na itanya rĩa gũkamũrutura gĩturwa-inĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩakinya. President acokereirie ũteti wake wa kũhaka ndaka arĩa marang'ethanĩra nake. Ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote. Hawana sera, hawana mpango, hawana maoni, hawana maono, hawana chochote. Niwaambie wale mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi. Ruto oigĩte ateti aya a mũng'ethanĩro kĩndũ moĩ no gũcogera ũkabira. Ĩndĩ matiũĩ ũrĩa bũrũri wagĩrĩire nĩ gũterevwo. Orĩrĩ mĩbango yake ya ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩgĩtanga a Kenya nĩ kũremwo nĩ gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. Igoti rĩake rĩa waki wa nyũmba cia thirikari, mũtaratara wa marĩhi ma ũrigiti wa ũgima wa mũingĩ hamwe na mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university ikoretwo irĩ mũigua harĩ mũingĩ. Nyinyi msijisumbue kupanga kabila hii na kabila ile, kupanga huyu na yule, kupanga haya na yale. Nyinyi tafuteni sera. Hapa tunazungumzia barabara kwa majina. Nyinyi mnaongea ukabila kwa majina. President oigĩte ndegwĩtĩkĩria ũteti wa kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, akiuga ndegwĩtĩkĩria ũteti wa ngayũkano kaunti-inĩ ya Lamu. Icera rĩake kaunti-inĩ ya Lamu rĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mĩario ya kũnyararithia ndũrĩrĩ imwe kaunti-inĩ ĩno, makĩria na mĩthingi ya kĩndini nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria arĩa matarĩ maratacũkĩrio ikinya. Na utakuwa rais miaka ingine 5 Mungu akipenda. Huyo mzee wa Munyoro aambiwe kwamba tumemwambia kutoka Lamu kwamba siasa za ukabila, siasa za udini hatuzitaki Kenya, na kama ana mahali ya kuzuia hao Wakikuyu wake sisi sote atuweke hapo wa Munyoro, basi aendelee na hii siasa mbaya ya kufanya siasa ya ukabila. Oho President nĩ atĩire gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu kĩrĩa kĩarĩkĩrĩirio nĩ thirikari hetũku, akiuga nĩ aiguithanirie na thirikari ya Ethiopia ĩrĩa ĩranĩire kwambĩrĩria kũhetũkĩria mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩu. Ndio kazi zipatikane, miziko iwe pale na tuweze kuitumia kwa kuoperationalize, itusaidie katika kuinua uchumi wa sehemu hii. President ũrĩa urugũrĩtie mũbango wa ũheani wa thitima ya riũa kũrĩ mĩciĩ 1,200 gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ kĩa Ndau athiĩte na mbere na kwĩranĩra barabara njerũ iria igwakwo kaunti-inĩ ĩno ya Lamu. Ya ile mlituuliza ya kutoka Hindi kwenda Baragoni kuja pale kabla ya Mbilani, Bodei Junction, ndio ije Milimani, ndio iende Basuba, ifikie Kiunga, alafu ije hapa Mkokoni. Pia na hiyo nitaipangia katika mipango yetu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.